Niĩ kwanja karwĩmbo kau ga tũkamũkĩra hinya, rwĩmbo rũu ndanjiri kũrũigua 1996. Nĩ ndarĩ wa mĩaka igana ndigũkiuga haha kĩng'ang'a-inĩ. Pole sana, ndũkoige matikamake. Njĩra kũrĩa uma kũhana atĩa? Kũrĩa ndaima nĩ kwega biũ na gũtirĩ na ũru, andũ othe me thayũ. Ngai no arathamaka. Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Ya, ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV na we wendete station ĩno twendete mũno makĩria, na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nawe ũmũthĩ. Yeah. Na tũgacokia ngatho. Nĩguo. Na nĩ tũkenagĩra nyĩmbo ciaku mũno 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 mũno. Ũrĩ ũmwe wa aini arĩa manjĩrĩirie tene, nĩ aini arĩa gabere, ĩni. Na rĩu ngũrie rĩ, ũini waku wanjirie ha? Ũini wakwa ndawambĩrĩirie tene mũno, o 1996, na ndarutaga wĩra handũ mũkawa-inĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ. Nĩkuo ndandĩkĩtwo, mũkawa ĩrĩa mũndũ ekĩragĩrĩrwo cai gakirathi karĩ na kona ta mũgwanja, ũgekĩrĩrwo gaciko hau thĩiniĩ ũkareherwo. Nĩho ndandĩkĩtwo ndĩ waiter. Ndĩ hau nĩguo ndambire gũtunga rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndĩ kanini mũno. Na rwarĩ rũrĩkũ? Rwetagwo Ngũigananie Nakĩ, rwĩ thĩinĩ wa Haiya, album ya Gĩagai na Hinya. Ngũigananie nake Mwathani. Rĩu rwarĩ rwakwa rwa mbere, yeah. Arabu rĩu nĩ wagĩũka nĩ wagĩtunga rwĩmbo. Ĩĩ, nĩ ndatunga rwĩmbo rwakwa rwa mbere ya 1996, ngĩcoka ngĩkĩihũrĩrĩria icio ingĩ ciarĩ thĩinĩ wa album, ĩgĩkinya album ng'ima, Gĩagai na Hinya, Tũkamũkĩra Hinya, icio ciothe, yeah. Ĩyo nĩ album ya mbere. Ĩyo nĩ album Na ya nĩyo mbere. wokire ũgĩkĩ release 1996. 96. Hihi album ĩno yamũkĩrirwo atĩa? Tondũ aini aingĩ wĩiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mbere ya hit yakwa ya mbere ngereire ndĩna album ta inya ithano, gũtirĩ ona rũmwe rũrĩ rũraiguĩka. Na ũratwĩra album ya mbere na nĩtwakũmenya nayo. Ke njuge yakwa onakorwo nĩ yaikarire hanini thĩinĩ wa market ĩtanamenyeka, like ta mĩeri 6. Ũraria ũhoro wa mĩeri, kũrĩ mĩeri maragia mĩaka. 6. Ĩ, Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, mĩeri 6 rũgĩcoka rũkĩhit, tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanini, rĩu andũ maigaga he kairĩtu keho kanini karaina ta kanyoni. Mũgambo. One karaina ta kanyoni. Rĩu Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, rũkĩingĩra thĩinĩ wa market thutha wa mĩeri 6 na rũgĩka wega mũno, yeah. Ĩĩ, tondũ ndĩrama nĩndaririkana twĩ ciana twĩna nyĩmbo icio cio twabũthĩtie na tũkamũkĩra hinya nginya Ayo rwa warĩ mũico. mwana hĩndĩ ĩyo. Reke tuge ndarĩ mwana. Kwaria. Reke tuge twarĩ ndarĩ mwana. Rĩu rĩ, nĩ twagĩthiĩ nĩ wakĩruta album ya mbere. Haha wakinya gĩthĩi-inĩ, ũrahata gĩthĩi, ũkoya mũtu wa gĩthĩi ũcio wahata thĩ ũgathiĩ kũruga rĩ atĩa? Nĩ thĩna waingĩhire mũno, tondũ ithuĩ my mom atũrerete arĩ wika. Rĩu nĩ tondũ wa mathĩna maingĩ ma mũtũrĩre na twĩ ciana inya rĩ, gũgĩkinya handũ akĩrigwo rĩu nĩ atĩa angĩka na ciana ici. Nĩ arenda ciothe ithome, nĩ arenda othe marĩe, tũrĩ akombori. Rĩu thĩna waingĩha mũno, tũgĩta Wanyika o mwana na kũrĩa ũkũhota. Hĩndĩ ĩyo ka album gatianjĩtie kũingĩria thendi? Hĩndĩ ĩyo gatia, hĩndĩ ĩno ndĩrahata gĩthĩi rĩ, ona kanyinĩte. Haiya, wahata gĩthĩi mbere ya wĩinĩte? Ndamba kũhata gĩthĩi mbere ya nyinĩte. Rĩu ndaina rĩ, ndaheanire ũhoro wa harĩa ndagereire. Ndirikana rwĩmbo rũrũ rũinaga rwa gĩthĩi, ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu. Yeah, so nĩ tondũ wa mathĩna macio maingĩ, rĩu twahurunjũka mĩciĩ gwitũ, ciana cia mami twaciarĩtwo tũrĩ ana, no thaa ici tũkĩrĩ atatũ, ũmwe nĩ atũtigire nĩ ũndũ wa mathĩna. Tũkĩhurunjũka mũndũ ethere kivyake. Rĩu niĩ nĩguo ndathire Gatũndũ, ngĩandĩkwo wĩra wa mũkawa kũu. Ndaikaikara o hau rĩ, ngĩcoka ngĩandĩkwo handũ bookshop. Opposite bookshop nĩ kwarĩ na gĩthĩi kĩa mũtu. Hau nĩho ndahataga thĩ. Ũgathiĩ kũrĩa mũtu ũrĩa wa thĩ? Ndahataga gĩko kĩu gĩa thĩ, ngathiĩ kũrĩa. Ũkaruga? Yeah. Mũndũ agũkora no akũrie, "Ĩ Jane, nĩ Weetabix ũrarĩa kana nĩ atĩa?" Yeah, ngwe manjũragia atĩrĩrĩ, "Ĩ, nĩ Weetabix ĩ kana nĩkĩ gĩkĩ?" Tondũ nĩ kĩndũ kĩa brown, ti ta brown, gĩtiramenyeka kĩhana atĩa, tondũ kĩrĩ na manyaganyaga Na manyaganyaga. ma gĩko kĩa magũrũ. So ngakĩmera niĩ ona Weetabix ndimĩũĩ, no nĩ gakima ndĩrakĩrĩa na ndikĩrĩ na otherwise, na tondũ nda ndĩkĩrĩ gĩcicio mwana witũ rĩ, gũtirĩ gũtirĩ mũndũ mũndũ ũngĩona. wonaga. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno, tondũ tũngĩrora Jane ũcio wa ihinda rĩu na Jane ũyũ, nĩma nĩ ũgwĩtĩkia nĩ harĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ ũkuona nĩ kũrĩ Na Ngai. rĩu rĩ, o mũini o mũini nĩ arĩ kauhoro na nĩ wagĩtwĩra gathabarĩ gaku. Hihi nĩ ihĩnga irĩkũ ũhĩtũkanĩte nacio hĩndĩ ĩno ya wĩini, ũrĩ o mũini mũnini na nginya rĩu thaa ici wĩ mũini mũnene? Yeah. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũini mũnini, ndakĩambĩrĩria nĩ gũtingĩagwo tũmathĩna ndacemanie natuo na mawega thĩinĩ wamo, tondũ nĩ ndakorire mũthuri mũtigairĩ wĩtagwo Kamaru, nowe wakĩnyonirie njĩra ya studio ya mbere. No ti kuga atĩ tondũ nĩ ndonio njĩra studio ndigũcemania na tũmathĩna, no No ngũcemania ũgũcemania namo, nacio. tondũ hĩndĩ ĩyo na ndakĩina na ndagĩkorwo kaseti ĩyo ya Gĩagai na Hinya nĩ yeka wega ũguo rĩ, ti atĩ nĩ mbeca ndonaga nyingĩ, tondũ naigua nĩ thirĩ ndaheo nĩ Kamaru. Wona ndaina rĩ, andinagie mbeca mbeca. Ndaheagwo ciringi 10 he gakaseti kamwe. So nĩwona makũmi ma ũngĩgacokereria matuĩke kĩndũ kĩnene, no Ngai akĩrĩ o watha, tondũ thutha wa gũgĩcokanĩrĩria no ndonire kĩndũ na later ngĩhota kwĩproducera nyĩmbo ciakwa ndĩ ika rĩu itekũgerera he producer, yeah. Ĩ rĩu hĩndĩ ĩno wĩ mũini mũnene rĩ, hihi no mĩa tũkĩonaga mũhumbĩtwo riri, warora Jane Muthoni nginya video iria araruta, ũkauga niĩ no nyende gũkinya harĩa. Hihi nĩ ihĩnga irĩkũ ũhĩtũkanagĩra nacio hĩndĩ ĩno wĩ mũini mũnene? Rĩu nacio ihĩnga nyingĩ iria ikoraga mũndũ wagĩa rĩtwa na wagĩtũgĩrio nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai, maandĩko maigaga nĩ Ngai ũheithagia mũndũ gĩtĩo na agagũtũgĩria. Mathĩna marĩa mũndũ acemanagia namo nĩ maingĩ na mangũrani, tondũ ta rĩu ndũgamĩte ũguo, ndũgamĩte ũũ, ndũngiuga nĩ ndĩ thĩna njamanagia naguo Ona kana niĩ ndĩ Jane ndacemania ũngĩnjĩra naguo. nĩũcemanagia na thĩna itangĩgĩtĩkia. Thĩna ndanawona, na mathĩna no marĩa maingĩ magĩcemanagia na andũ. Rĩngĩ nĩ gũgĩkora nginya thĩinĩ wa music no ũrakora mathĩna, wacemania na mũndũ ũrĩa akuonaga ũtiguo arakuoya mbica oĩ we nduonaga thĩna, rĩu arakuoya ta mũraika. Niĩ ona nĩ ndorio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, ĩka Mũthoni ũrĩaga. Na rĩu Ngĩrigwo mathĩna rĩu maya ũrauga wanjũria. Mũndũ no muonaga mathĩna, nĩ mathĩna marĩkũ? Mathĩna nĩ maingĩ mwana witũ, tondũ nĩ gũgĩthiĩ handũ ũgakĩigua ona no ũikare handũ ũigue ndeto ciaku ciario na hau, ũkaigua mũndũ aheanĩte ũhoro ũrĩa kũĩ kana mũtũrĩre waku na wĩ hau. Wona Ũkarigwo karĩ ũkarigwo atĩa? Atĩ haiya, kaĩ ũyũ anjũĩ atĩa? Na niĩ ona ũrĩa araria ndũĩ, nĩwanyita maũndũ ũtoĩ, no nĩ ũrĩgũthwo na kĩũndũ ũyũ nake. Ũcemanagia na andũ makũĩ maũndũ tofauti, we ona ndwĩũĩ ũguo, you see, ũgacemania na mathĩna ta macio. Wona wekorwo nĩ wagĩa kagoti ta gaka ũguo ndĩnako, no ũrĩigua thĩna ũngĩ na ũini ũcio noguo mũgũrĩre kagoti kau kana Wĩna nĩ arĩ mũndũ na ũyũ hatirĩ. Ĩĩ, hatirĩ na gacĩra kangĩ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, surely ona Ngai ũrĩa ũratungata no akũime kagoti, mwana witũ? Ithe ndwakĩona mathĩna maingĩ rĩu ta mau, cemania na mathĩna ma piracy, mathĩna matiganĩte matiagĩte thĩinĩ wa ministry. Ũtungata nĩ ũrĩ thĩna waguo. Ona mũhunjia ũngĩmũria na thĩna wake. Onake no Ona ithuĩ egũkwĩra thĩna tũgũkũ wa twĩ na kanitha. thĩna witũ. Na rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩkũngũĩra ũhoro wa atumia, tũrakũngũĩra atumia. Hihi we nĩkĩ ũkenagĩra mũno kũigua gwĩtanio na atĩ we wĩ mũtumia? He ũndũ ũmwe ũngenagia mũno gũkorwo ndĩ mũtumia, na ingĩona atumia wenzangu nĩ ngenaga, na rĩmwe nĩ njemanagia na atumia ngeria narĩ korwo mũtumia ũyũ amenya we nĩ kĩ, we mwenyewe e mũtumia nĩkĩ kĩu. Na he mũtumia, niĩ ta rĩu ndĩ mũtumia nĩ ngenaga tondũ mũtumia nĩ arĩ ngoro ĩngĩ aheirwo nĩ Ngai itahotaga kũmenya, ngwĩciria tũkamenyera matu-inĩ, atĩ mũtumia ũyũ no akue mĩrigo mĩingĩ mũno na afford gũtheka. Ĩĩ nĩ ma, nĩ maingĩ tũhithaga. Mũtumia no Na nĩkĩo twetwo mũtumia nĩ mũtumĩria. Mũtumia no akue ruo rũingĩ mũno na ngoro, akorwo ngoro yake ĩkuĩte mũrigo mũnene mũno wa ruo, no nĩ ekũ afford gũtheka mwacemania nake, kana aimĩra mbere ya andũ nĩ ũkuona nĩ aratheka. No mũtumia ũcio mathĩna marĩa enamo ngoro, ona angĩkũrekeria ngoro hau no ũrigwo kana ũyũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e ICU Kana kana nĩ atĩa? agĩthiĩ na magũrũ. Rĩu mũtumia akorwo no amenye, na nĩ ngwenda atumia ũmũthĩ mũmenye ithuothe, tondũ naniĩ ndĩkĩrĩ o mũtumia, atĩ we mũtumia wĩ kĩndũ Ngai akũheire kĩa mwanya thĩinĩ waku, na nĩ wagĩrĩire nĩ gũkenaga na ũgakũngũĩra. Wa kerĩ, gũtirĩ mũndũ ũigire atĩ tondũ wĩ mũtumia ndwagĩrĩire nĩ gũkena. Kũringana na mathĩna kana maũndũ marĩa wanagerera rĩ, hatirĩ handũ herĩtwo mũtumia atĩ ndũkanakene. No korwo he mũndũ wagĩrĩire nĩ gũkenaga nĩ mũtumia, tondũ we nĩwe mĩrigo yothe ĩkoragwo ĩigĩrĩirwo, kuma he ciana, kuma he mũthuri, kuma harĩ andũ Mũndũ othe anyu. na stress. Mam, ndirona iratũ. Yeah. Mũthuri, ndirona thogithi. Ndirona thogithi. Tũrĩrĩ akĩ na mũingĩra nake nyũmba. Andũ anyu nginya maini rose anga ndĩrenda ngakĩ, wagĩrĩire nĩ gũkena nĩgetha andũ ayo mateithie, tondũ rĩrĩa ũtarĩ mũkenu rĩ, ndũrĩ mũndũ ũngĩteithĩria. Nginya mwana waku ndangĩkena rĩrĩa ũtarĩ mũkenu, rĩrĩa wĩna kĩeha, mwana waku ena thĩna. Koguo kenaga mũtumia na ũga celebrate atĩ we wĩ mũtumia na Ngai akũmbire wĩ mũtumia na ũgakenagĩrĩra ũguo mũno. Atumia he handũ angĩ makinya makaiga, ĩhĩ, anga ithuĩ gũtuĩkaga atĩa nginya kanitha-inĩ, anga mũtumia ndagĩrĩire nĩ gwĩka, anga ndwagĩrĩire nĩ gwĩka ũguo. Ti kuga atĩ nĩ kũnyihio, we wĩ mũndũ wa bata mũno, na Ngai agĩcoka agĩka mũtumia wega akĩmũhe rĩciria rĩngĩ rĩkoragwo rĩ mbere gũkĩra mũndũrũme. Na athuri nĩ tũmendete, ndirĩ handũ ndĩrokĩrĩra mũthuri, ndirĩ handũ ndĩrokĩrĩra mũthuri kuga atĩ Mere. ndagĩciria, no mũtumia nĩ arĩ rĩciria rĩngĩ kana hakiri Ũguo ĩngĩ nĩ aheirwo hakiri nĩ ya Ngai gatandatũ. Ya gatandatũ ya mũndũ ũcio gwĩciragia, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, o gacĩra aka nĩ gatura haha hena gacĩra kangĩ. No tumĩrĩre haha. No umĩrĩre haha, ũũ nĩ gwathiĩ ũũ, no ngere haha. Haha haha hatironeka kĩna, niĩ no hote gwĩtungumania haha njethe. Ũmũthĩ gũtinatigwo mbia cia irio, niĩ no njĩke ũndũ ũngĩ na nĩngwĩka, kuoneke nĩngũthiĩ irio, barũa. you see, tondũ Ngai nĩ akũhete 60 cents nona. Koguo mũtumia nĩ mũndũ wa bata na wagĩrĩire nĩ gwĩkenagia na ũga celebrate. Na ũgakena. Yeah. Ona ithuĩ nĩguo tuga ndĩ mũthĩ ndĩrakũngũĩra mũtumia wĩtagwo nyina wa Mwangi, nĩwe nice. ũnjerĩte. Yeah. Mam, ndamũgeithia. Mami witũ atwĩraga, mami witũ angĩrakara mũciĩ, andũ othe nĩ marakara, kuma ngĩti-inĩ, kuma ngui iria i mũciĩ ũcio nĩ cikũmenya kwĩna kĩrakaro. Yeah. No mũtumia ũcio angĩkena, Andũ mũciĩ othe ũcio nĩ wothe nĩ makenaga. wakena, inyuĩ othe nĩ mwakenanĩra. Mũciĩ ũtũraga wĩ mũkenu. Na rĩu rĩ, he atumia angĩ ngwenda warĩrie, tondũ aya ingĩthiĩ itarĩirie Wangeci no ũke ahate haha, no ũke ahate haha anytime. Yeah. Harĩ atumia aya matiganĩirio, matiganĩirio nĩ athuri, Yeah. nĩ matigirwo na ciana, mũthuri ona ndendaga kũmenya ciana ici irĩaga kĩ, ciana ikomaga kũ. Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ athiĩ nĩ akĩgwa, nĩ ageria kwĩyũkĩrĩria, no society nayo ĩkamwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mũtumia watigwo rĩ, tigĩka na ũgaikara hau, mũthuri nĩ athiĩ nĩ ahikania. No waugire mũtumia atĩ tondũ wĩna ciana Ndũngĩhika rĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ta ũguo, tondũ mũtumia rĩ, gũkorwo wĩtagwo mũtumia ti gũciara tu kana kũhika rĩ, gũtithiaga arĩa maciarĩte kana mataciarĩte. Kwendwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩendeka. Wĩ Ona mwana gũtiraticagana na mĩaka kana nĩkĩ. Ũciarĩte, ũtaciarĩte, mũkũrũ kana mwĩthĩ, wamenetwo, gũtirĩ mũndũ ũtangĩendeka. Reke ngwĩre, no na angĩkorwo nĩ wamenetwo hĩndĩ ĩmwe ũgĩtigwo, reke ngwĩre, kũmenwo nĩ mũndũ ũmwe ti kũmenwo nĩ andũ othe, na kũmenwo nĩ mũndũ ũmwe ti kũmenwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ endagwo. Kũrabatarĩkana ũkorwo ũikarĩte ũndũ ũngĩendeka, tondũ ningĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ ũngĩgĩikara Ũndũ wagĩteo. ũngĩikara wagĩa O andũ. Mũndũ wothe agĩkuona akona ĩno anga nĩ ya gũteo. Ĩno nĩ Nginya thĩna, nĩ ũyũ nĩ wekĩrire thĩna rũri, ndĩrenda nĩ gũkuoya. wekĩrire rũri, ũyũ nĩ mũte, ũyũ ndarĩ na gĩkeno, nĩ wanyita i. No nyende atumia mamenye atĩrĩrĩ, gũteo kana kũmenwo tiguo mũico wa mũtũrĩre waku, na tiguo mũico wa kwendwo. No wendwo na no wendeke. Ikara ta mũndũ ũngĩendeka. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ ithuĩ enyewe, ũrĩa ũkwĩiga Good. nĩguo andũ aya angĩ nao megũkuona. Kaĩ tũtarona nene na gũkũ nja ũrĩa moirwo kuoywo Nĩguo marona na rĩu. tũirĩtu tũrĩa gũkũ bara tũgĩthiĩ na gũtirĩ mũndũ ũratwarĩria? Jehova, No rĩu- mũndũ ũcio ena ciana kĩhĩri, kana itarĩ na ciakwa kĩhĩri. Rĩu kwanja wetambwo twĩre we we Niĩ we kwanja haku ndĩronire- atĩa? Niĩ hakwa ndĩronire mũnyendire. Haiya. Kengwĩre na ciana ciakwa mũnyendi Ithatũ. very soon. Haiya, Yeah, congratulations. Thank you. Ũcio ũhikĩte nĩ ũngĩkaga kũnjĩta. Ngũgwĩta mũno, my Twĩna dear. Wangeci. No nginya mũke tũ celebrate. Tũkahĩngĩcana No nginya mũno. mũke tũ celebrate, tondũ Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũtaroraga kĩrĩa ũkuĩte, waimire kũ, nĩ wamenirwo, tondũ Ngai no akwendete. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wamenwo, Ngai nĩ akwendete. Ũngĩmenwo nĩ mũndũ ũmwe na gũkũ nja, society nĩ kwendete we. Bata nĩ ũikare ta mũndũ wendekete, na kwanja wĩyende we wĩika, we mwene wambe wĩyende. Ĩĩ nĩma, tondũ ũngĩaga kwĩyenda rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ gĩthiaga gĩkĩonanagia na ũthiũ. Na nĩ njugaga kaingĩ atumia kana ladies mũgetwaraga out, to nginya wetere atĩ mũndũ Hau ta akoima mere mũno. kũrĩma. To mũhaka wetere atĩ wĩtĩrwo To kahũa. nginya weterere. We We mwenyewe mwene no no we wĩtware wĩtware out. kahũa. Ya na nĩkĩo mũndũ eragwo atĩrĩ, ikara mũndũ weiguĩte o atĩrĩrĩ, ndũreyagĩra ona gaciringi gaku ũngĩtwara wĩgũrĩre kobi, ĩ wĩtware kahũa. To nginya ũgeterera mũndũ anga akaima kũ atĩ rĩrĩa rĩngĩ ngahika nĩguo ngatwarwo kobi. No ikara wĩ mũndũ mũcanũku na mũndũ wĩyumĩrie. Ta rĩu he mũrata wakwa ũnjĩraga atĩrĩrĩ, andũ meyumĩrie ta kiwi, atĩ hebu jitokeze, ũrĩa yugaga. Rĩu njĩraga andũ atĩrĩ, wĩyumĩrie we mwene onawe nĩgetha wonekane. Wĩ nyũmba ndũngĩonekana. Gũtirĩ mũndũ ũkuona wĩ nyũmba. Ũngĩona wĩ nyũmba. Harĩ na atumia aya angĩ, mũtumia nĩ athiĩ no tondũ nĩona mũndũ rĩ na nĩ arakĩenda gwĩtĩkĩrĩka, tondũ nawe mwenyewe ndeĩtĩkĩrĩte. Koguo mũtumia ũyũ nginya ena ciana, no nĩ egũthiĩ ahithe ciana, athiĩ ere mũndũ atĩrĩ, niĩ ona ndirĩ mwana, ona ndirĩ ndahika, ona ũguo wanyona nĩguo twacemania nawe. Nake ũkũmwĩra atĩ nona wate ciana ciaku nĩ ũndũ wa mũndũ. Ya mũtumia, ndũgate mwana na ndũkahithĩrĩre mũndũ atĩ nĩ ũrĩ mwana. Mwĩrage nĩ ũrĩ, onakorwo wĩna ithano, mwĩre ni wanyona hau ũguo wanjĩta kairĩtu. Nĩgũikio. Ciana ndĩitio. Ithano. Ithano ndũgatige, tondũ mwana na mũtumia, I mean, mũtumia na ciana nĩ ta Jesu na arĩa akũre, mũtiagĩrĩire nĩ gũtigana ũũ. We nĩwe waiguire ruo, nĩwe wĩ ruo rwa ciana icio, kuwa ciana na mwana ũcio angĩrĩa thĩna, mũndũ wa mbere kũ blame nĩ nyina. Nĩ nyina, ĩĩ, nĩ Thaa ici mwana angĩrwara wakwa mbere orĩtie mũndũ ũngĩ amba kwĩra atĩ, "Mam, nasikia nasikia hivi. Mam, niko na njaa." Ũngĩcoka ũhingĩre mwana ũcio matũ rĩ, Egũthiĩ kũrĩ o. Kana ũtue atĩ atĩ tondũ ndũrĩ na ciana, nginya mwathiĩ wona mũndũ ũgũkwenda, mwathiĩ kwanyu mũciĩ ũkahithaga atĩ niĩ ndirĩ ciana, niĩ ndĩ kairĩtu rĩ, tondũ ndũgũtũra ũhithĩte rĩ, Ĩĩ, nĩ ma. hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio agakũhikia acoke akore ciana iragwĩta mami rĩ, ũrenda kũnjĩra nĩ hĩndĩ mũkwendana? Hĩndĩ ĩyo kwanja nĩguo agagũikia Mũkũhĩtũkana nja. ta magathĩ. Mũkũhĩtũkana na magathĩ. Ĩra mũndũ wega mũno, ndĩ ciana ithatũ, ndĩ ciana ithano. Ta rĩu niĩ ciakwa nĩ ithatũ na ndĩrendirwo na ithatũ, aranjĩra kwanja Na rĩu ndũhithaga rĩu kwanja biũ, rĩu nĩho wendo Anjĩra rĩu ũramatĩra kwanja biũ nĩ icio rĩu. ithatũ, wendo ũramatĩra ciana-inĩ. Ũranjĩra, "Ah, ũguo wenda ciana ciaku nĩguo ngũkwenda mũno." Nĩ ũguo rĩ, Na ũka na ũka na ndĩmwende. kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Yes, ũka na mũrigo waku wothe, gũkĩra nyambe gũthiĩ acoke ngamũrehera mĩrigo ĩngĩ ĩtatũ thutha. Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tugire nĩ wa atumia, ona makĩria mũno tikwarĩria ũhoro wa wĩini, he atumia Wangeci nĩ haha makĩaria na mũtumia uma haha auga ũhoro wa atumia kũgũthagũthwo. Na tũkĩaria naye harĩa nja, twerana mũndũ akwĩra na nĩ ndĩkũgũtha, nĩ ndĩkũgũtha, wakora nĩ ũgũthirwo, nĩ ndĩkũraga, ndũgagĩeterera gĩkuũ. Atumia magĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ nĩ atumia aingĩ marahũrwo, na makĩria atumia njuge mwena ũyũ wanyu, atumia arĩa mena rĩtwa. No rĩu tondũ wĩna rĩtwa rĩ, ũkagũthwo, ũgakirĩrĩria maũndũ maingĩ, ũkahũragwo mũthenya, no tondũ nĩ ũretigĩra ũhoro wa rĩtwa rĩ, ndaumĩra rĩ, mekuga atĩa, Jane Mũthoni na nyĩmbo iria ciothe nyinĩte rĩ, njoke andũ mamenye nĩ ũhũragwo nĩ mũthuri rĩ, hegũcoka hathiĩ atĩa? Wacio no wayo atĩa? Rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa njugire mbere atĩ Ngai nĩ ahete mũtumia kĩndũ kĩngĩ kĩa mwanya, rĩciria na agakũhe ritho rĩa kuona mbere. Niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua wagweterwo kaũndũ, tiga gũikara oro hau, tondũ menye Hĩndĩ ĩyo kanua gatamũka ka mũthuri rĩ, kana ka mũtumia, tondũ thikũ ici gũtikĩrĩ mũndũ ũtarakĩhũrwo rĩ, ũngĩkaigua mũndũ atamũka nĩ ngũgwĩka, ti hĩndĩ arutia ũhoro ũcio, wambaga kwĩruga thĩinĩ wa mũndũ erugĩte, na warĩkia kũhe agatamũka na ciugo, tondũ ona maandĩko na maiga atĩrĩ, kuma na ũihũrĩrĩru wa ngoro kanua nĩguo karagia. Koguo mũndũ ũcio ambĩte akaihũrĩrĩrwo nĩ gũkũhũra kũu kana gũkũraga kũu, agacoka agakwĩra na nĩ ngũkũraga, nĩ ngakũraga mũthenya ũmwe. So atumia, niĩ ndigũcirĩrĩra ũhoro wa mũndũ kũra, ũhoro ũcio ndigũcirĩrĩra, na ndingĩcirĩra andũ matigane, tondũ kwĩ ruo mũno, tondũ niĩ nĩ ngereire ho. No njuge atĩrĩrĩ, handũ ha tũgĩe na andũ aingĩ mena irema marahũrwo, angĩ makoragwo, ciana igacinwo, tondũ ndaiguire akiuga atĩ ciana ciake iracinirwo na gĩtoero wa Kiambu rĩ, Hatirĩ bata wa maũndũ ta mũndũ ũcio ti mũthenya wa mbere kwĩrwo nĩ ekũhũrwo. Mũndũ ũcio ndaimire ona kũu rĩa mbere akĩmaitĩrĩria nyeni anga gĩtoero. Nĩ ũndũ akoretwo akĩona. Nĩ ũndũ akoretwo akĩona kaũndũ kau gagĩthianga. Na nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, kiumia nĩ tũramenya wĩna igongona. Hihi no ũkĩnyite andũ ũgeni? Yeah. Ĩni. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe athikĩrĩria na eroreri a Kameme kũrĩa Murang'a Ihũra Stadium mũthenya wa kiumia. Ndĩna event nene mũno ya kũrugũria rwĩmbo rũrũ rwerũ ndĩrainire, atĩ tha cia Ngai gũtherera, tondũ nĩ citherereire. Mũke tũrugũrie hamwe, twarie ũhoro wa tha icio cia Ngai na ũrĩa Ngai ekaga, na Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Twĩ kũu Kameme othe ĩ Ithuothe. Kũu live, na ĩgakorwo ĩ live ithuothe. Mũke tũkũngũĩre na tũcokerie Ngai ngatho. Hihi Mũno. no gũtũinĩre rwĩmbo rũu Ihũra hanini? Stadium. Ũtũinĩre rũu ũrakĩrugũria hanini. Tha cia Ngai gũtherera. Na tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai, na kwarũka gũkĩa igatherera, nĩ ũnyonetie tha na ũtugi waku, tha ciaku igatherera gũtherera. Nĩ ũnyonetie tha na ũtugi waku, tha ciaku igatherera gũtherera. Jane, ndona nĩ tũgũka studio nawe rĩu. No nginya twĩke collab. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ tũgũkaga collab by the way.